Ni wa mbere ndimutukanire kagure. Agitukanio niki? Wa mbere ciria limutinde. Wa keri no ni radi rodi ha. Wa gatatu ni ona mitere ya thitima. Wa kana mita ya mai ngucia nduri mugani nayo. Riu ri ngwika tia. Ndaura maundu macio mothe marathoma negative. Ucio ni wira no no uri uthiite ri. Kuri ho gukwiriha. Ndari hana andu. Urahana to urandugira ti ukurugira no ni riri ni ngoretwo ngiria no gwa kahinda gaka ri ona ni no kona uria biashara cihana surely uno atinda muthenya mugima nginya ona uria ona ngui hitukagira hau mbere utarakiona nemu thina ni atiriri undu uria wa mane ati kuri maundu tutari cenjia ciana tutire cokia nda tutiriuga ati tutikomborete nyumba tutiriuga ati maundu macio mothe no megwika ati no megwiko so wewe ndaikito no ruo nawe ri tondu nawe ni ukirutaga wira kai ona kai niki gitumaga ona nduga uga kinjikiria kanyamu kanini rimwe ndigakihanage tari hindi ciothe no ni maundu mothe uyu gakinjikia kanyamu kanini ona tondu wa riri sure ona ni ndiragiteseka na teseka bana na hata unajionea vile economy inakaa leo issue ni atiriri unajua kuna mambo zingine huwezi ingilia kai madina iria liko tondu guthie wathi nyingi turekeja petrol iria ri kayo ri wona gone arume ufari kwari oro mbeca nyingi kai haya tugitikire uguo gukiri kirira agitikie mwathani ni akundeithia uinge ikutangiteithia mama wira moko ukire hanini nari njoke haria ndirari hote kutira mawira makwa wega na makarehe mbeca iria mararia ngahota kwirika bithi yakwa tondu ta ngoma ya mutumia ndahikiria hoguo tita mundu ni ta ngoma wandu ngimenya ni take hindi ciothe ni mbeca gitekemenya kuri iria tondu ko ni menyaga ndikikona gora cika hindi mwega ikora ni agurite mugate riu nini mugate nini iria nini nyumba nini hai one gwite kio ngai kwenda ndimioe kana ndigane nayo ndimioe kana ndige kato ni nyina njo ingioe chokere maundu make atirere girisha to dinesi ya Kenya ana iko kaigana kurikia riko ona ira magudi ne marari ono gotana ri ho 10,000 Lembro hoje do vai que era quieto. Kai. Ugo kagure tumaga thimu kuri nyina mbeca kuri nyina. Kana utida utia nyina ndaigua. Okay. Wacha kuje. Okay. Ni akuje tekia. Uguni ndirang'ang'ana ngehurithania na njira ciothe no kagwe atumaga mbeca kuri nyina hiyo nĩ bithi tindehe mai thitima na nyumba na kila kindu no kagwe anyita ciringi o yothe nĩ gutuma kuri nyina ngoja ndake okay kwa moromo moenie jodereiye ndakora kangeitĩka tamenya nĩkangeitĩka thank you kagure madam Mrs. Washoka Nwarvaide tetigu niki hego tete niki wari ya guduke kagure wadiko kuria kiuria nasikia wina uma kuria kiuria nikukuhete mathina maria mothe twina mo muci uyu yes or no no nginya ujarithio ru no ndakuria atiriri nikukuhete mathina maria mothe twina mo muci uyu wajira ati ndagikuya no nginya magiko tondu no nginya magiko ciana tutirime no nginya mekwo thuruni kwani muthirikari wandu uguo ni murigo wothe wi cianda-ini ciakwa nini baya
Uguo we nduri muteithia wakwa. Na pa ujira tiriri. Maitugu na mutumire mbeca kando na mutumire. Yes. Ndakuria kiuria no cokie. Ona ndenge mutumira. Uratumire maitugu mbeca kando na mutumira. Ndakimutumira ni kandi ciaku. Cokia kiuria. Ni uramutumire mbeca kando na mutumira. Kaĩ ndĩmwĩre ndikamutumira. Ni uramutumire mbeca kando na mutumira. Na Kagure tio guthaka na niwe. Na ndakuria Kagure usicheze na mimi. Sasa unanipoint. No tio guthaka na ni Kagure. No njike kiundu Kagure. Kagure anaweza fanya kitu. Yes. Leo leo ikara theti. Kira kwenda kugukira. Amka. Si umekuwa mwanaume kama mimi hii nyumba. Ndio tira rumere guku. Amka. Yes. Kagure no atumire baituguo mbeca ciringi 20,000 cia riko. Na ngakuria atiriri. Kaĩ ndĩmũgirie kũmũtũmĩra. Wale ũgũtũmĩra maituguo mbeca rĩ. Ũrĩ wanjĩra atĩ nĩ ũmũtũmĩire. Na mami ikagira mũtũngi riko iti. Warema nĩ kũrora maituguo tiga ikara. Kiu ni kĩoro gĩtirĩkĩtie kwenjwo. Kagure. No pesa ya kutumira nyukwa ni ukuona. No cia Wairimu cia bithi Kagure ciana tuciarite nawe. No thikĩrĩria ikara thĩ. Kagure madukajikie. No thikĩrĩria. Ni wacha kunileta letea. Kagure usilirushe. Kagure tukajikie. Kagure tukajikie. Kagure tukajikie. Ndio mwana mgongo Kagure. Yes? Haja ndio kureke. Niĩ ndiokire basi gĩthikĩrĩrie. Niĩ ndiokire kũrera mũndũ mũrũme wĩna nderu 58 na magego 45. Ũguo no citarĩte. Abokire. Niti ni ndahikire ni kũika ndaikanirie. Na ko nĩ kwenda ngũhikie rĩ. Fine. Kai. No karugama kũnjĩka atĩ ndĩratũmĩra maitũ. Ndamũtũmĩra ciaku kana ciakwa. But basi ni sana. Uguo nyumba ĩno nĩ rĩ mbeca ciakwa na ciaku. Uguo ti mbeca citu. Hey God. Zako ni zetu. Wewe ni weithe witu. Na kote kwenda wikare. Uguo Wairimu ndakurirwo bithi. Rĩu ndenda kwĩra atĩrĩ. Okay, sorry. Gĩkĩ ũguo. Nĩ ũranogio nawe. Nĩũkwani akiuga hena 10,000 ndigaru. Nĩngũtũma. Hey. No Wairimu ingatwo cukuru. Akuria atĩrĩ, njĩra atĩrĩrĩ. Mbeca iria ngũteithĩtie nacio ciothe rĩ. Kagure you are very sure ati contract ciakwa nĩ kũhata ihatĩte. Na ciauma ndirũ itekaga nyũmba ĩno. But Kagure wĩna audacity ya kũnyonia mũgongo waku. No ũgatũmĩra nyũkwa mbeca. Etiguo ukimenyera fio Wairimu ari muci. For sure. For sure. Is that human Kagure? Ndigateithie is that human Kagure? No. Goja. Wewe hoye. No Wairimu na nyina. Na nyina. Goja. No Wairimu na nyina. Na nyina na ithe. Maitugo na muthuri guo. Maitugo na muthuri. Ikarathi. Maitugo na muthuri. Ati utindo ukinegenera ha. Kagure this is too much. Kagure this is too much. Why are you doing this? Unakoneke. I don't care. So you careless. I careless. Rĩrĩa ngũthiĩ ngagũra mũtu rĩ, rĩrĩa ngũthiĩ ngeka marĩa ndĩreka rĩ. Wewe tani kusigana. Ogoreta. Utani kusigana. Thikĩrĩrie. Sasa nimefunga. Mũndũ amenyagwo nĩ endetwo akua. Wanyita. Ũngĩenda kũmenya atĩ nĩ wendetwo amba ũkue. Ũguo nyambe ngue. Nĩguo ndĩrakwĩra. Nĩ ũrethikĩrĩria Kagure. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ amenyagwo akua atĩ nĩ mwende. Koguo nawe wona ndatiga maundu macio ndirekaga ri ni bindi rĩu kũmenya atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ ndirekaga. Hey. Okay, rĩu kĩnjĩra atĩrĩ tũgwĩka atĩ. Nĩ ũgũtũmĩte mbeca ciothe kwanyu. 1. Nĩ ũtigitie mbeca ingĩ cia gũtũma. Goja. Nĩ ciaku. Nokire. Ndirakira. Na ciaku. Kagure I know you know me. Nĩ njũĩ Kagure. I don't care and I don't give a damn. Ngai ndũnyite. Ngai. Hey. Kagure goja. Ngũria kĩũria kĩa mbere, nĩ ũtũmĩte mbeca cia mbere kwanyu, nĩ ũtigitie gũtũma mbeca ingĩ. Second, third, ĩno nĩ nyũmba tũkĩria kũingatwo. Fourth, Wairimu arĩ mũciĩ. Na ndingĩenda Wairimu amenye atĩ ndirĩ na mbeca na nĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ndĩmũrĩhĩire maita maigana ũtarĩ mbeca. Ũrĩte maita maigana. Angĩkorwo ũratura. Ũraturwo nĩ tũbeca tũtũ tũnini twa mami. Tũtũ nĩ tũtũragũtura ngiri 30. Ngũmũtũmĩra nginya ngiri 100 na no ndĩmũkombere nginya gĩkundi. Okay. Sorry. Now, tũgwĩka atĩa? Ũrakire ndũkĩrĩ mũndũ mũrũme ina numa. Wĩ wakwa. Na ndirĩ ũndũ ũngĩ ngwĩka. Na nĩ gũkinyaga handũ rũĩ na rũrathiĩ bindi. Rũgacemania na rũrĩa rũngĩ. Rwacemania rĩ. Rũĩ ũtithiaga ũnjĩrĩria ngene rĩngĩ. Ciacemania cituĩkaga kĩndũ kĩmwe. Rĩu Kagure twĩ haha.
We are in one problem. Tugwekate. You see, the way you are talking, hau no hoanda akaragiria. The way you are talking, urario go tondu ni wamenya ndina mbeca. Thank you. Kagure ndi mundu. No nawe wi mundu. And we have to come to a point of understanding. No nginya tuelewane kidogo. No riu angikorwo wauga ati ndie ndaguteithia ri. Ona hindi no na ndakwe ni kuona. Come on my dear, mashimo marakara nawe. Come on. Sio ni maraka na rimu nawe wi mundu kama you see us now smiling. No. You are smiling. Muba. Hapana toka. Uko tura uko kai linda aterere ndakuria ati muduri wako ati atinda kikwea ati ndakwira ka hapa kwenda kabisa makagora kaidire ndire tondu riri uko tura nyumba no kugariuraga ati muduri wako ni atoro mapesa tinya to mapesa cia gukube ndakwira atiriri angia gutwarite kwanyu homa ndakwira homa kwanza ungikwa ni kwega kwanza ndege thina uthi ndakwira atiriri unasikia otire mai lehera mai nikogere mai kwa nyawasko kagure ndakwira atiriri tahirie tu mai ati nyumba na mankai mona bakibwega unuka kununga ugutura na soko kwa uko ni kwa muro wa nyukwe umesikia na kole kwa muro wa nyukwe uko ni nkugaga ngukihona ndakwira ni nkugaga enda dio kathondekera waku ni gukwandikira mundu wa wira yoyo Kai kagora oraja wigua ngombe andu mefara. yoyo niti gitoria kianja nyumba yoyo atakire gwa twangete Mwagwete na mwagwete ni mwanyandikite meidi. Enda. Onagi ona gugikuma mundu kaya meire nyumba. Ndaria mai Oyo kwanza arathuguma nginya orire ni macuka ndikubura ringi ni athiko wao. Kota ngikiaria kahona ko kirmura. ndaria mai Ndauga ati tiga nake akue. Omori. Ndakore ndo mutware gwaku. yuri athini Ikere no hoti ngai ba. Mutware gwaku. Nyumba iturage nunga. Atorenda mai. neno kimwa Nakwira soko ke aba gutire mai ni mugi. We, nieti kama ndio kwa waru. Mimi nataka akufe. Nikere kahana ni kwa ari tene. yo athine kania Neikana ndo geta. Umba na wewe kukasa. Toka na huku. Wewe. Ndakwira gutire mai rakirehe. Hakuna maji unakunywa. Leo ni mwoka. Mbali yanyu, mbali ya njara. kuria tu mai kagure Ndakwira atiriri. Weteke kana oraga nginyo na macio ndokunywa. No thumire onyu. no kari oguo Ndio gakwire kwanyu. kosa mimi kwa ngombe oguo Ndakwira gakwire kwanyu. Kone iria. Nare kone irio kuregeta gukamoneke. masaru Ndakinya gukamwo. Eta ni mukundie. Ndoko mukundia. Eta ni mukundie. Tehera nyingere. Je nyume. Eta ni mukundie. Woko ni kwa mura maito kagure. Ndakwira eta ni mukundie. Lete. Eno kari ngoma. Ni maito gacabi. hadi thina reke ngua ndie Ngai kauhinyirikite atia were gakuri ari. Takere garo ndere raukire uga ndonaria. ira kana ndirahairwo turungire Tuturungi. Ona tika Ndakejita na ma. ndakwira ati ni manyitane na matongane na matahiku. Ini kwa thada utaka niguo makogo ore ndirerirwo ni wa thibora ni. Era wa thibora mundu mutware mwaragia cia kwenda riu thino ni rai. Mbeca iria ciothe utumagirwo utaga wira uriku. ona iyo ndatumirwo Aiga. Ndio okiraga gutumirwo niki. okoro wa mbere Thina wanyu ni undu nitumagirwo mbeca. Ti kwanyu katumagirwo gwaku. Kae pale thimu kile ndo thimu. Ithe mundu wa wira ndandikirwo. Mundu wa wira ni wa guthondeka gwakwa niti wake. marahikania Ithe ndandikirwo riu. Nikwe na maruru. Goko gotingera andu thiko igiri. waraona ngirwara na sarure Kuma. niko irio kuo Ndakwira Ate kuo ngai gotari na mundu uyu. mutithi nake gwake akome wega. Uyu gwakwa riu arathi gukoma makagure ma. Gotari tha. Ni tandeithia undu umwe tu. Githuri. kirania taivati Oi mani angekua ma ndakwira ingerugira macakaya. Ni oi no umagare na urothi thinikane na ngari icio ciaku na ku. Ndakwira atiriri. Otige uyu wa Ndakwira Kisaya. ndirathirikana ni wanyu murathirikana. Uguo mata macio manyu. Kira njigo ria arauga. Ndakwira gutiri undu mongeka mata macio maina manyu. tithi tangori Eh. ukwira thenjirwo ndiraheo makanyango Na oraria. Urari na ma. ona matirĩ o hau metha-inĩ ndirarĩire kamwe Ndakwira atiriri riu ndukire gacaru mucene muthi nake aga guteithia we. rũcinĩ-rĩ
Musinde konyuirwo iria. Gacaru nä kä kä å ru unaniangalia nji twakåndä ndåkäingä thani kumbabu nogu Mũndũ angĩmũraga gacaru ndio. ta må nungä re waigue atä aranunga ta thegere nä kå nunga aranunga nä ndiraigua kä ndå kä nunga Ona nĩ kũnunga kĩndũ thugumo tũnini ndathumba hau twĩkire rũgano. nä kä å tånija å raira kana nä kå rara we atå raga gå kå ndå å guo ndåria kana araira hangä-te-inä araire hau na nä hau nä ho ekå rara Ndaragwo nĩ kũnyitĩrĩrwo thigo nginye kĩoro matiagĩtata. ndangä kå nyitä rä ra tigai å rimå heana ndeto Tũthugumo tũ heana ndeto rä u kagå re rä u mbeca nä ciakä reke njå rie ndå thiwoyo tå magä rwo nä gå kå be namba må må rä a gå tå magä rwo no mwä rä kagå re nä waririkana å rä a maugä te mwana å yå ä reke gacambi uma thibitarä rä må reke thiä nake niä ona nä kwä rire ndä rerira nä ndikwenda gä tango ta gä nĩũkwĩriraga tondũ ndirakua niĩ. ndångä rire tondå å rä rendaga rä nä warä kirie ndendaga gå må ikia moko nä getha å horoagä rwo mbeca nine nä nyina ona nä å rä kuo tige ciaku twarä mami witå atå ndakwä ra atä rä nä rä nyina ikagå re ndakwä ra atä rä rä å goka å kamå bä ba maina moka må bå rä a mathugumo ona the best thing nä å må tware gwaku Ona waigua akĩaria ũguo rĩ. ndakwä ra rä u maheni nä maki kagå rä re gacaru ngä bingia maitho ngä bingå ra rä ndiureka atä gå kå gå kå nä gwakwa ndakwä ra atä rä rä å njeterere o gwakwa å gä re kä ndingä å ka kå gä ra ndengå ka kå gä ra kä ondoka kwangu reke njikarange hanjita itenda waremirwo nä kå bika nä getha å cinde gå gä tå ndånjiarä re må caitani å we nä we wanjiarä ire enda Gacaru. ngona må ndå wakå rä irie å gä kå rä rä ra å kä atä Tirona ona weke atĩrĩrĩ. nä ngwä thiä ra tigwä thire gå thiä reke njigua aranjä ra kiugo kä a må ico nawe reke ngwä re atä thiä njigua atä a Thiĩ kana hurũkorwo. thiå ona ndå må kuä må kuä ndä rakora ingä rä na å hoti rä å yå haha ndingä atiga ndakwä ra atä rä rä nä gå ka macakaya nä gå ka macakaya nä gå ka kå må teithia macaka enda Ona kaba gakoma ä gä kä kä raria atä a ngä titikå nĩguo aragia. ndå thiä asante sana ndakå ria atä rä rä bata waku bainda yaku Ona rä ndio gacaru ĩ. ici må rara maitå ararara oe ici Ona ti ũguo. Ti wethe mũrogi mwega gwaku. tiakwaria å guo nawe cä rä no wä kwene kana wä kä rä o irio thumu Kaĩ enda kũrwara andũ mũnake nĩ onayo rä ona tå thiä wä ke å guo arakwä ra ndithiaga kwao na nä guo nginya må tiä thambaga rä u nä kä gä korwo kä thä na na inyuä wetha mbanjä kå atä a rä o ngima nani tå therå kie ta iria å gacaru yani ta njä ra atä rä rä tå gå ndakwä ra reke ngwä re utajua ndakwä ra gå kå ndahikire gå kå nä gwakwa ona gå kå taito nä gwakwa nä ni ndandä kirwo ona må rå wanyå cio ndakwä ra no cio må rå wanyå mwä re atä rä rä ona ngä thio nawe atä rä rä we Aratumaya. athikä rä ria å kå beanaga ndeto icio ciothe nä getha gå tuä ke atä Ona ndianirio nĩ gatoro. ndakå ria atä rä rä å ranyanä ka kå rä gacaru nä å ndå wa kä Tũgũkĩaria kana ndakwä ra atä rä rä ndakwä ra atä rä rä Haya. ndakwä ra atä rä ndakwä ra atä rä tå thiå må gä re nginya gä tä gä akwa ndågå ikarä ra Oi nĩ ngũkua mũno. ndakwä ra kua Marigabo gakĩrega nguĩre gĩtĩ-inĩ. wakua nä å kamenya å rä a tå kwendete må ndå atakuä te ndamenyaga nä mwende thiä gwake na ndakwä ra atä rä rä amuca iyo tumbo wende kuruma Ai ndigĩgĩthigĩthia. ndakwä ra kurume å thiä Ngwĩre o haha. kengwä haha toka amuka kufa wewe Ngwĩre o haha. tåkwenda gå itä rä rie maä Nĩ ũkoga. cona gä kombe å nyotoke ndå cona gä kombe cona gä kombe å nyotoke Arona. cona Oi. cona Akagũre. Ũhoro waku? Ti mũũru. Orete o haha. Mũgeithie ta Kagũre. Hello. Good.
Oyo nake endagia indo cia ũrĩmi. Rĩu ndamwĩra ndĩ mũrũri itũra rĩrĩ rĩothe ndĩmuonia andũ arĩa mangĩgũra andũ arĩa mena ũrĩmi mũnene mona tũngĩteithania. Nĩ indo ya rendi. Well, thank you. Jitagwo Mr. Mukudi, tumite kũrĩa kwa G2A company twendagia fertilizer cia organic, that is foliar na cia gwĩkĩra thĩ na icingĩ ciothe nginya ndawa cia tũtambi na maũndũ ta macio mothe ma ũrĩmi. Rĩu ndakĩonio nĩ mũtumia nĩ ndĩmwendeirie kĩrĩa mbere ndĩmwendeirie na nĩarĩmĩte nacio na ngwĩciria na kĩmera kĩu kĩngĩ nĩ mwakĩote ũrĩa mũrĩmi wake wakĩhanaga. Rĩu ona mboga ĩrĩa ndarĩmĩte harĩa bara-inĩ rĩ akĩrwo nyendeirie kĩrĩa chemicals fertilizer ndũ tondũ rĩmwe ũrĩmi no wĩke atĩ no ũcine mũndũ. Na ndawa ici citũ nacio tithondeketwo na ũhoro ũcio wa chemical icio iria cia gũtukania indo nyingĩ cithondeketwo cia ũrĩmi wa kĩmerera natural and organic tiguo. Rĩu nĩkĩo tũga tũke tũkwenderie indo ici nĩguo nawe ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩma na ciathiĩ thoko-inĩ nĩcio cirendia ona ndũrabatara gũciendia. Rĩu wona wakinya kũrĩa ũguo rĩ nawe wona wagũra 80% cia indo citũ tũrĩhotaga gũgwĩkĩra 20% sales ya indo ciaku. Ũguo indo iria ũkũrĩma weka 100% ya indo iria ũkũrĩma 20% nĩguo tũrĩoyaga nĩguo tũka make sure nĩ twa consume kĩrĩa tũreka atĩa kĩrĩa tũrendia. Koguo na in fact hau nĩ hega tondũ rĩu rĩ nona mũndũ nĩ agũteithio kwendia na thoko nĩ ĩkoragwo ĩna thĩna mũno mũno ĩkagĩa na kwararama kidogo. Ĩni rĩu nĩkĩo tũgĩũkĩte nĩguo tũgĩkwĩroka ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩmi organic ũrĩmi atĩ wona wathiĩ mũkawa-inĩ ũkorwo nĩ mboga ĩyo wathiĩ kwendia wona onania kĩrĩa ũronania gĩkeyendia okorwo nĩ karati okorwo nĩ kĩrĩa kĩngĩ gatuĩka gĩa kwĩyendia yani ti kĩndũ kĩrĩ gũtwaraga hathara ona kana ha. Nĩ rĩ goro ndĩrĩ goro ũrĩ bei itũ nĩ bacĩrĩre mũno actually tũrendia almost 30% less kuri endia arĩa angĩ na gwa thaici tondũ na promotion indo iria tũgũkwenderia ũkũgũra at 60%. No wathiĩ matuka-inĩ rĩu kũrĩa wana ithuĩ tũrorũria nĩ ithuĩ tũhetwo that opportunity ya sales. Sorry ndũkirie wende twamenyani na address yanũ maũndũ mothe rĩu mwana mari ngwenda ndĩndĩmwe nĩ product ici citũ nĩguo agĩe na ũhoro ũcio wa ngĩramwĩra nĩmekagĩra mũndũ nginya marketing mũndũ actually yes wona irio ciaku ciakinya harĩa prime ciakinya harĩa nĩ ciatu okorwo mboga nĩ yekĩra mbembe nĩ atuĩka ya kũihũria wega cihũre mbica tũtũmĩre rĩu cigĩtuĩka nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ciakũra biũ-rĩ tũkorwo tũciendetie ũguo tuona thikũ ici twakĩruta wĩra na nenda ici cia ũkinyanĩria yes rĩu nĩ tũkuona aca ndaikara haha ndaigua ndaigua ndahũmĩra kwega mũno nĩ ageni ndagĩa pole niakorwo nĩ mũkwamba gũnjĩtĩkĩria ngĩthiage ona ndioka gũikara tondũ tũkũrĩkĩtie gũtirĩkĩtie nĩ mũngĩgũthiĩ nĩ mekwaria na ũyũ niĩ hau hangĩ nĩ mũgũtiga mũkaria na ũyũ kana ngĩthiĩ mwambe mũrĩ akĩbata ndũĩ ona no ũtuĩke customer ũmwe witũ no niĩ no nyambe atĩrĩrĩ customer othe na andũ ndĩramũtheria andũ aya ndagaka mũndũ rĩ andũ matoĩ kũrĩma no kũrĩa tũraria andũ nĩ moĩ twanjĩ tũrarĩria nyingĩ kũrĩma we nĩwe wanyendeire bataraitha tĩri ndaimono weno marakwenderia kĩaya organic ile mutianyendeirie maria carbon ici nĩ nyingĩ sorry tambo tige hanini carbon ici nĩ nyingĩ akwetagwo atĩa carbon ici nĩ nyingĩ sana kona wathi utukani ura gutari carbon ici nĩ nyingĩ ũgũrĩte kĩna kĩ okĩte rĩ narĩ ũyũ ona nĩ bĩndĩ kwenda in fact na ngwenda kũgũra nĩkĩo kuga thiĩ nĩgũkũria atĩrĩrĩ ũrĩ wagũra kĩndũ aca nĩ bĩndĩ marari abũndũ na tũnyita tambo tige ndĩramũnyita ũtanaji abũta ũtanatwĩta tathikĩrĩria wega ũtahorera rĩu rĩ organic fertilizer noyo rĩ kokoyandeithie maria abũtige na kanua ĩ tondũ rĩrĩ weri wa atũ wanyendeirie kĩ nĩkĩrai ngaritho kagũra ndũgetĩkĩre nomenya nginya tũraga mbere twĩ haha gũtirĩ mwizi mũbora ndakia gũtikatĩ rũciũ ĩta thigari aya ĩno nĩ mĩici no ũmenye nĩ kũ gaka nĩ kamũici komũ mũno ngai warega nawe mangai ũmenye kĩrĩa ũkũngũrĩra kagũra mũkundi nĩ mũici mũkundi nĩ mũkundi akutaga mbeca ciene na akamũgabe
Nĩ ndamaka nĩkĩ atĩ arakumĩra nginya ritho tie kũnjĩra. Etiguo ndadirikana anyendeirio kĩmera kĩa mwaka ũrĩa. Nake gacambire nĩwe ũtũmĩtwo arĩ agent wa mĩkora. Ndona aramwĩra atĩrĩrĩ atĩ ti andũ othe arĩmi tondũ nĩona nĩ ndamatheria. Ngai na reke ngwĩre ngona gacambi haha. Watahĩkwo nĩ kĩũngũyũ we. Ngai rĩu ona ndirĩ na gũikaria. Kaba ũguo agĩũka na nĩamenya na ndĩrakwĩra atĩ tondũ kĩmera nĩwona nĩ gũka kĩroka ngwendaga kũgũra ngũnia icio. Ngai icio rita rĩrĩ ti ta mena ya mũtu niĩ ndenderio ya maĩ ĩhana maria. Niĩ anjĩra bena ya bataraitha. Ngai ũyũ hoyaga ndarĩ ya ngimo na ngĩrugĩrwo. Rĩu niĩ ndikwenda ndeto nyingĩ na wĩcunganage na andũ ta mendaga nginya gwĩtio marũa. Ũnatuĩka no magĩbĩki marũa. No mabĩki marũa. Rĩu mũndũ nĩ arabatara gũkorwo arĩ very careful. Mĩkora nĩ mĩingĩ. Ndoka kũhoya rĩrĩ rũhiũ rwa kĩrĩa rwa gathĩi gaku. Gathĩi gaka ka mahuti. Thiwĩre Kĩmani akũhe. Thank you. Kaĩ bau nĩwe wanduta. Ngai warega nawe. Na ndĩrakwĩra andũ aya nĩ athiũrũki mĩciĩ. Mekwenda marĩithio ngui. Mwĩra kũnengere kau kana ndĩragũrie kogĩ. He atĩrĩrĩ nona ũrĩa mũndũ arĩagwo. Mau nĩ ndĩngĩarĩa mbeca njega no nake Ngai rĩ. Kaba kũboyaga. Kĩmani mũnengere. Ngai ndwĩria ndamba kũrigwo atĩrĩ. Ndamba kũrigwo nĩ atĩ tondũ wa rĩrĩ Ngai. Rĩu mũgũnda ũyũ wothe nĩ wanyu. Kabana kuma mbembe mboco kĩ. Na nĩ kamũgũnda kega mũno kamũgũnda kena tĩri. Rĩu mũgũnda wanyu anjĩtie atĩrĩrĩ. Rĩu thikĩrĩria ndĩmũtarĩrie nĩgetha mũtikaite na mũndũ. Nona mũtĩ ũrĩa mũkindũri. Mbũrĩ mũgũnda wanyu wambĩtie. Na bethio mũndũ na kana gakabĩno agatuĩre ngindũri kathake nacio. Koguo mũtĩ ũcio mũkindũri ũkĩ ũguo nginya be mũthithindo ũyũ. Haha kona. No mũtĩra wa mũiri ũtĩ kwanyu. Nona mũkindũri ũyũ ũkwanyu. Koguo mũgayanĩtio nĩ karũgiri kau ũguo. Ũcoke rĩu ũke naguo ũguo nginya bara kaija bagakinyĩte. No bakaiba hau ũguo. Ume bau ũguo ũkĩ ũguo ũthiũrũke ũguo nginya o kũu. Nona kũrĩa marigo nĩ megwitũ. Marigo maya kwanyu. Ona mĩtĩ no mũbariti mĩkĩmeno ĩkwanyu no mũbera ũyũ ũkwanyu no mũtĩ wa mũkũranoke no mũtĩ wa mũkũranoke ũrĩa mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũkũranoke mũtĩ ũcio mũkũranoke ũtĩ kwanyu nĩ mũrĩigwe kumũrore no mĩtĩ yothe ĩ mwena ũyũ ya rũgiri mĩtĩ ĩyo nĩ yanyu mĩtĩ yothe bĩkoni nĩ bweri bĩkoni cibau nĩ ndĩmũnokere bĩkoni rĩu gĩkĩ ũguo ĩ Mr. Jeff. Aya nona abetige. No nginya marigo maya ũguo. Marigo maya nĩ manyu. Mane watu amegwitũ. Nĩ manyu. Nĩ ũtindo gĩtuonia we. No nginya ngwĩci. Nawe gũkũ rĩ. Ngone citũ cio. Ngone cianyu. Ngone cianyu. Tũgayanie ũtindo gĩtwĩra horo wa ngũ nĩgetha rũmũ amenye. Gwĩka atĩrĩrĩ. Na tũrinyo mwatumia mogĩ-rĩ. No mũrecokanĩirie mũrakona mbeca nyingĩ cia kũgũra kamũgũnda. Nĩguo ngũmũtigĩra mwĩgaire. Sasa tondũ na mĩgũnda ĩngĩ ĩtatũ ũmũthĩ ndĩrathiĩ nĩ gũtaranwo gũtaranwo. Rĩu ũcio nĩ thĩna wanyu. Niĩ ndĩrathiaga gatagatĩ. Ikaia atĩ we warigia. Ikaia atĩ kagũre. Nyongerera 2,000 nĩ ũndũ wa ngui tafadhali. Ai hapana. Nginya icio. Ici. No atuĩka no anjĩ kũrehe rĩrĩ. Sawa. Ũgĩ wa mwe hau. Rĩu mwĩka atĩrĩrĩ. Ngũmũtigĩra. Tũgakena tũtirĩ na taito. Mũndũ wakwa. Thikĩrĩria rĩu taito nĩguo mũkagĩra. Taito nĩ ngamũrehera by next week. Ndĩngamũrehera next week taito. Nĩguo ira process. Atĩrĩrĩ kĩrĩa nyamũ ici ciĩtagwo agreement rĩ. Ũratũirie nĩ gũtũrehe. Kila kitu nitawaletea. Ninyi nyendaga atĩrĩrĩ. Ũtendaga tũke wabici. Nyendaga atĩrĩrĩ. Ũhana twanjĩria wĩra nawe ngakũrutĩra wĩra wothe. Wĩra waku gũtiĩ kũnogora noga. Mbeca ciaku nĩ cira kũrutĩra wĩra. Mbeca cianyu ciramũrutĩra wĩra. Rĩu maũndũ maingĩ ma gwĩka. Nona nginya bakĩna kĩrĩa bakĩna thĩgĩngĩ abo ũguo. Ĩno no mũtũmĩre kũgayana. Ĩno ndamũbea for free. Ĩgaka ũguo. Ĩno thĩgĩngĩ. Tondũ ndĩgĩkanĩngere show. Ĩno thĩgĩngĩ. Ĩyo ndotuta. Inyuĩ gayanai mũgũnda. Please oima. Ĩtaima survey manyu please. Ndĩkũmũteithia kũgayana mũgũnda tafadhali. Nĩngamũtiga gũo ndĩramuonera. Lakini ndina mĩgũnda ĩngĩ ĩtatũ ya gũthiĩ kwendia na ndĩna ihenya mũno ona thimũ yakwa nĩyo. Hello ndĩmũku sawa nĩtũkuonana. Thank you so much. Ndacokia ngathĩ na wĩra. Tũkere taito rĩ we. Nĩakarehe tiga kong'o. Nĩagatũrehera.
tena stick mande no reke inde mwire no ndiramaka ena tiri tiri mutune tigana ina tiri gutire tiri wa white ndio no ndore orangenia ni atiriri ati ni kwanza ni ndenda muico uyu wina mitiri ni ndenda riri taka kuonia metega no mutugura muhindi no na ha gatagati ha uguo ni ndenda rini ino ya gatagati kai turaga yo ka turaga yo atirere we na andu nyitaga mugundo ni kienda na guikoroka na wari ucio ni mugundo wa hare kai twekire yo tina Ibrahimu ari murenda ate riu murenda ate totige teri uyu ndio ona yuti gukiaga ndoro teri uyu ni umwe mundu kana ni aheo kando koria ni ko muno koria ni kuria mundu kuria koria ni virgin koria gutire kwari mu tamba nikukuhurira tambo nikukuhurira nituikia kura aha ko basa tira thina nituikie kura nitwandike kiria marenda nitwandike nitwandika duka no na kindi kiagira ha wanja gututanga asa komui ni atiriri wandu hetukete tumiria tiri hetukana twena kaundu twena na mutigocoka kugera haha mutigocoka kugera haha no iba gaka tigucoka kugera gaka ne gathira muku mwa thaici gatu eko inywe ni nyumwe rutire kuranga haha gacira gaka mwikirete haha kugera guku githie ku na ale mageragira guku no mamathia makimiagira mugonda